muturire ukeniona mitheko wegekone jaba shametheko jaba shamekwekwe wewe kenere bururi wothe ukirite nekekela. Mwiroreri wa Kameme TV gakunyita ugeni muthenya wa Saturday, muthenya wa kirathimo na ngehoka we ni watindia thayo o tora tukoragwo tukirana muthenya wa umuthe niguo muthenya witu ra tucokanagira tukaraniria maundu maria matukonie, maundu maria makonie andu aitu, maundu maria makonie bururi witu, ona maundu maria makonie maisha maria tugituraga. Umuthi niguo turoraga maundu maigi, ni turoraga oteti uria maundu maikaire, ni turoraga micii hihi ngiakikate na ngikaratia, ona nturoraga maundu maingi urimi na ugima mwega wa mwiri. Maundu macio mothe nimo maria tukoragwo tukinyihia hwai namo. Ni njitagwo Kiengei na tukoragwo nawe haha kurehera andu mithemba mwanya, kurehera ataramu aria twaragiriria maundu maria we magukonie, ukanyihia hwai no makiria ukamenya kaundu. Ni ngukena muno hindi ria tugukorwo twi hamwe nawe kuma ria twambaniriirie na nduri warekia rugendo ruru kuma handu hothe uria tugaga Mugikuyu wari kuma Kirinyaga, Kirimbirũirũ na Mũtambũrũko wa Nyandarua, na umuthi tabarĩra itu ni yumite nja ya studio na twi itura ria Tũritu thiini wa kaunti ya Kiambu. Na muthenya wa umuthi ni tukona undu wa mwanya muno, hihi utari wekirirwo kana gwicirio muno, no ni undu ukoretwo ugitema itemi hari guthinika gwitu kana mathina maria tucemanagia namo. Ei mwiroreri wa Kameme TV ni uri waikara thi ugeciria ni andu aigana mageragira ruo-ini, ni andu aigana mathinagio ni murimu wa kugwa, kana murimu ucio ni tuwitaga kibaba na githungu ni tuwitaga epilepsy. Murimu wa kibaba hihi nduri wekirirwo kana ukuo tari murimu serious, kana undu ungituma mundu akorwo agicemania na mathina, kana undu ungituma mundu akorwo akioneka ta thinikaga. No uma ni atiriri, hindi ria murimu wa kibaba wacema gwaku ni kugiaga ihoru, ni kugiaga kieha, ona ni kugiaga guthinika. Ciana iria ikoragwo na murimu wa kibaba itihotaga guthoma wega na ikinyaga ona handu igatigithio cukuru. Ciana iria ikoragwo na murimu wa kibaba nyingi ni ihukagira muturire-ini wao wa tene tondu kuonekaga ta marikania na uturo wao. Muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukirora muturire wa family uria ukoretwo na murimu wa kibaba thiini wa mucii ucio. Na thiini wa guterereka gwakwa o toria tugikaga na uria tuthiuruka tugetha maundu maya, ni ndiratonyire mucii umwe Tũritu guku Kiambu County kwa muthuri ugwitwo Naftali Kimani, na ni tukumenya uria matwaranite na murimu wa kibaba, na tumenye atiriri hihi murimu uyu ni ubati gukuo tondu muritu, murimu uyu ni ubati gukuo ta mirimu iri ingi uria ikuagwo na uritu, igathondekerwo mbeca, igathondekerwo ndawa, igathondekerwo thibitari. Hihi murimu wa kibaba no utindike mundu akinye handu arigwo ona uturo ni wake. Reke tunyitanire na family ya Naftali Kimani tumenye maundu maria me mabata ma kumenya. Hihi ni muri mundu ukoragwo na murimu wa kibaba, no mukorwo hihi ni muri mwana uguaga. Umuthi ni tukumenya maundu maingi muno makonie undu uyu, na ni tukunyitanira na andu aria mangituteithia kumenya niki tubatie gwika, kana ni itemi ririku ribatie gutemwo ni thirikari citu nene, ni thirikari cia county, nigetha undu uyu uhukagia iroto cia andu ukuo na njira ya uritu. Murimu wa kibaba to murimu uria tuoyaga ati no kugwa ndagika nini mundu acoke okire. Uyu ni undu ubati gukuo na njira nditu. Mwiroreri wa Kameme TV, guku nikuo mucii kwa Naftali Kimani na mutumia wake Nancy, na nituko tukimenya rugano rwao kana rugendo rwao na murimu wa kibaba, nigetha twitikanirie turi hamwe ati ti undu ubati gukuo na njira ya itheru, tondu ndarikia gukinyira tondu ngeretie gukinyira muno. Ndikitie kumenya gutiri thibitari ithondekaga specifically murimu wa kibaba thiini wa bururi wa Kenya, ona gutiri ndawa ungirwa ati thi ugure ndawa eno directly ati nio igithondeka murimu wa kibaba. Hihi ni maundu mariku reke twambe tunyitanire na family ino muriega niki burakiaria kawara kamuke magire. Reke twambiririe na muthuri we witagwo atia? Witagwo Naftali Kimani. Naftali Kimani ndungu guciarirwo ni guku? Yarirwo itura ria Thindigua. Ugacoka riu ukawikara miena? Ugacoka ukawikara guku Tũritu na no kondo ni mutumia. Oh, Nancy kwao ni guku? Nancy uciarirwo Nancy etagwo Nancy u? Nancy wa Fuya heho. Nancy wa Fuya.
Nancy we ũciarirwo gũkũ na ũgakũrĩra oro gũkũ na muokire atia gwĩkora moko-inĩ ma mũrimũ wa kĩbaba? Reke njuge hĩndĩ ĩrĩa twahikanirie na Nancy rĩ, ndiakoretwo ndaũkĩtwo atĩ nĩakoretwo na mũrimũ wa kĩbaba, no tũgĩkũti rĩ, twamitagĩ rĩ, nĩanjĩraga ena gathĩna kanini, no ndiahotaga kũ-understand nĩ gathĩna ka mũthemba ũrĩkũ, nginya hĩndĩ ĩrĩa athire gũkorwo akĩgĩa mwana wake wa mbere, nĩguo kwagire na kĩrĩa athire agĩ-converse, aringĩka rĩ, ndaiguire rĩngĩ, na tũkĩmũtwara thibitarĩ Kiambu. Kũmũtwara thibitarĩ Kiambu rĩ, amũkĩrwo nĩguo acokire akĩheo referral Kenyatta. Agĩthiĩ Kenyatta akĩgĩa mwana, no aikarire ICU wiki 2. Kahinda kau aikarire ICU nĩguo aracokire kwĩrwo nĩakoretwo na mũrimũ wa kĩbaba. ICU aikarĩte Kenyatta? Aikarire wiki 2 Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo ya ICU rĩu we nĩ ũgũthiĩ na mbere na mawĩra maku? Aca. Mwana nĩ mũnini hĩndĩ mwana na... Hĩndĩ ĩyo mwana rĩ, ndakĩrĩ arĩ kũrĩa newborn unit, NBU. Rĩu ndathiaga ngona mũtumia, ngacoka ngathiĩ kuona mwana o kũu Kenyatta. Nĩguo gwacokire aheo rũtha rĩ, tuoka rĩ, nĩguo nderirwo nĩ ndagĩtarĩ ena kĩbaba, na ndoria andũ a mũciĩ makĩnjĩra tene biũ rĩ nĩarwaraga, no mũrimũ ũcio ũgĩcoka ũgĩthira. Nĩ twanjirie ũhoro wĩgiĩ ũrigitani wake, tũgathiaga kiriniki Kenyatta, na kiriniki ĩyo rĩ, tuge nĩ ĩkoragwo ĩna cost, tondũ o rĩthiĩ rĩ ũrĩhaga 750. Harĩa hokagĩra thĩna mũnene mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa, tondũ ndawa nĩcikoretwo ciĩ very costly. Ndũgakorwo mweri ũrahũthĩra kuma 8,000 na ndawa theri. Ũguo nĩ kuga na hĩndĩ ĩyo ararigitĩrwo kũ? Kenyatta kana kũ? Hĩndĩ ĩyo rĩ ararigitĩrwo Kenyatta, tondũ kiriniki gũkũ Kiambu rĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ wa mũrimũ wa kĩbaba, ona gũtirĩ ũrigitani wa mũrimũ wa kĩbaba, koguo tũmũtwaraga Kenyatta thibitarĩ. Na hĩndĩ ĩno yothe aragera ũhoro-inĩ wa kĩbaba rĩ, ona gũtuĩka we nĩegũtũtarĩria rĩ, nĩ harĩ specialist mwanerwo atĩ ũyũ nĩwe specialist wa gũthondeka mũrimũ wa kĩbaba, kana mũthiaga tu thibitarĩ tondũ nĩ kwarwarwo? Kenyatta nĩ kũrĩ specialist na makoragwo marĩ anini mũno, tondũ waheo ta rĩu twathiĩte mweri wa 6 nĩguo twathiĩte kiriniki, twacoka kuo twaheirwo o mweri, tũgacoka kuo mweri wa 6 mwaka ũyũ ũngĩ, tondũ marauga mandagĩtarĩ nĩ anini. O kũrĩa rĩu Kenyatta rĩu mũthiaga mũkaribaywo? Ũthiaga ũkaribaywo, na rĩu waribaywo nĩo megũkwĩra gũthiĩ kuona kana gũthiĩ? No kwĩna ndagĩtarĩ wa neurologist ũthiaga ũkona. Rĩu hĩndĩ ĩno yothe we nĩwageria, hĩndĩ ĩno mwathiĩ mũkĩendana na Nancy, at any point hatirĩ handũ hihi agũire ũkĩmenya mũndũ nĩ akoragwo na thĩna? Nĩ ndanotire tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ he kĩndũ gĩtagwo OLAS. OLAS nĩ sign ya mbere ya kuonania mũndũ ũcio aroka kũrwara, nĩ akũgwa. Ndonire ita ahana ta rũtaita, arabu maitho karagaria hanini ũguo, no agacoka no makanjĩra ndĩna gathĩna kanini, no ndiahotaga kũmenya nĩkĩ. Ndwahotire gũ follow up? Ndiahotaga kũmenya nĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩ mũritũ kahinda kau. Rĩu ndonaga thimũ ndahũrwo nĩ neighbor, kanjĩra ndona thimũ yothe yahũrwo nĩ neighbor ngamenya Nancy nĩ mũrwaru, ngathiĩ mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwandĩkwo kana nĩ kwĩyandĩka wĩra? Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩbarũa. Nĩ kĩbarũa. Ũguo wahũragĩrwo thimũ, we wahũrwo nĩ neighbor nĩwamenyaga no nginya wĩinũke? Mwĩrori wa Kameme TV, rũgano rũrũ nĩ ũrakĩanjia kũrũnyita, na mĩtangĩko ĩrĩa mũthuri akoretwo akĩgerera nĩ tondũ wa gũkorwo gwake kwĩna mũrimũ wa kĩbaba. Nĩtũkwamba gũikĩria rĩu tũgĩcokereria tũmenye Nancy aumanirie hana mũrimũ ũyũ na harĩa makinyanĩtie naguo. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ndũkenyanyie mũtambo.
Mwirori wa Kameme TV, welcome back na no turathi na mbere na kuigwa rugano rwa mwanya muno rwa thabarĩ ĩrĩa ĩtindĩkanĩtwo nĩ family ĩno na mũrimũ wa kĩbaba. Bwana Kimani, tajira ta mũthuri ũhikĩtie mũtumia wĩna kĩbaba rĩ, nĩ challenges irĩkũ ũgerete kana iria ũgerire ta mũthuri? Wa mbere challenges nĩ nyingĩ mũno tondũ social challenges na also economic challenges kwĩna cio nyingĩ mũno. Tondũ social challenges hĩndĩ ndamũhikirie na arata amwe nĩ manyamũkire twaceraga nao mũndũ akĩnjĩra he mũndũ angĩire atĩrĩrĩ, ũngĩhikia atĩa mũndũ na mũrimũ wa kĩbaba ũtũrĩte ũgũrĩte ndawa we ũtũraga ũgũraga mburoti o mweri ũtangĩmũtũhikie mũndũ ũngĩ. Na ngĩcoka ngĩkorwo kina kũrĩ mũndũ oka gũcerera nyũmba rĩ, ndenda kũrĩa ndenda kwĩra aca ndikwenda cai reke thiĩ tũkwaranĩria we. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ economically nĩ atĩ okorwo nĩ mũrigo wa kũgũra ndawa ũkaritũha mũno makĩria tondũ kahinda gakinyire ngĩigua kangũkua ngoro ngĩthiĩ ngĩbika advice na kũrĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũrata wakwa kĩnjĩra andũ a kĩbaba nĩ mathĩnjagĩrwo ngui na ũngĩthĩnja ngui akũria andũ a kĩbaba mathĩnjagĩrwo ngui? Athire mathĩnjagĩrwo ngui na wewe ciria atĩa? Niĩ bata werwo mathĩnjagĩrwo ngui rĩ, nduonire arĩa ahũthũ gũkĩra kũgũra ndawa? Ndonire hahũthũ mũno na ngĩka atĩ itathekagwo. Nĩwathĩnjire? Nĩndathĩnjire ngui? Ũgĩthĩnja ngui? Warutire kũ ngui yarĩ yaku? Ngui rĩ yarehirwo nĩ mũndũ ũngĩ tũgĩthĩnja ya mbere thira mbere tũgĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ njĩire ngui ĩno rĩ twagĩthĩnja ya mbere rĩ ngĩona no aragwa ngĩrigwo atĩrĩrĩ gwĩka atĩa. Na mwathĩnja ngui rĩ we akĩrĩa no arĩire we? Ndarũmire. We ngui ĩcama atĩa? Niĩ tondũ maũkĩte nayo ĩhĩ ũna ndingĩmenya ngwĩciria. Ndĩarugĩirwo gũkũ? Aca. We Kimani mwathĩnja ngui? Mokire nayo ĩhĩ? Okĩrwo nĩ thenge? Oi Ngai. Ũkĩona ya mbere bado no aragwa? Ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩrĩ no aragwa tũgwĩka atĩa? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwathĩnjire kũhana atĩa? Mwana twathĩnjire ngui nene thĩnjai kana. Wĩroreri Kimani atheka nginya arĩra maithori atĩ ũkĩrwo rĩu ngui ĩno mwathĩnja nĩ nene mũthĩnje kana rĩu. Maya nĩ maũndũ marĩa mwĩroreri mũndũ ageragĩra nĩ desperation, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka rĩu ũreka ũrĩa. Gũtirĩ ũndũ mũndũ ũngĩka atĩ we watigĩtwo ndĩ na rĩu ũgetha ngui ningĩ nini ngetha kanini ngĩthĩnja ona arĩa rĩ ndahonire. Rĩu ndabuatire ndawa cia Kenyatta icio twathĩgarũka skimu twagũra Kenyatta. Rĩu wabata nginya kũrĩithia mũtumia ngui? Gũtirĩ ũndũ wekire. Rĩu enda kuga atĩrĩrĩ kwĩna myths nyingĩ cikoragwo ciĩcũtĩrĩ na mũndũ wĩna kĩbaba. Yes. Na gwĩciria nĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa wĩgiĩ first aid ya kĩbaba. Yes. Tondũ rĩu ona ngĩkũria mũndũ akĩbaba wagĩrĩirwo gwĩka atĩa hĩndĩ ya rwari wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Tondũ nginya gũtirĩ mũndũ ũĩ kana kĩbaba nĩ kĩrĩ ũhoro ũcio wa first aid? Nĩ kũrĩ first aid na ũrĩa ndwagĩrĩirwo gwĩka rĩ, wona mũndũ agwa kĩbaba rĩ ndwagĩrĩirwo kũmwĩtigĩra. Yes. Tũtugaga kĩbaba ndũngĩkĩona ndũngĩkĩigua. Mithi ĩno gũtuĩkaga atĩ mũndũ na kĩbaba angĩthuria wĩ hau nĩ ũkũrwara? Macio ndacokire kũmenya nĩ maheni. Ona maũndũ maingĩ maragio megiĩ kĩbaba atĩ wĩ mũndũ ũcio ona ũngĩhutia rũtara rwake nĩ warwara maũndũ maingĩ mũno. First aid ya kĩbaba rĩ ũrekagwo nĩ atĩ hĩndĩ wona mũndũ nĩagwa nĩ kĩbaba ũndũ wa mbere nĩ relax na ndũgapaniki ona hanini.
umurute umuregerie nguo ucoke mweherie ugwati-inĩ wothe wa maĩ kana kindu kingimutihia arafu nĩ wagĩrĩirwo mũtwe-inĩ wake rĩ wĩigĩrĩre kĩndũ soft ta pillow ũguo tondũ megũthanagia mũtwe ũguo mũno nĩgetha ndakae gwĩtihia mũtwe ndakegũthie mũtwe atihio mũno makĩria gũkĩra ũguo. Ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gwĩka ndwagĩrĩirwo kũmũikia kĩndũ kanua tondũ rĩngĩ nĩ maracagio gũikia mũndũ kĩndũ ta iciko ona endorie mũndũ agakĩnjĩra nĩtũmũikagia ihiga nĩgetha ndakerũme rũrĩmĩ no ũkorwo ũgĩcause more damage than help. Ũndũ he kĩndũ gĩtagwo SUDEP. SUDEP nĩ kuuga nĩ gĩkuũ kĩa hi na hi ũtangĩhota kwerethera kĩgiĩ kĩbaba. No tũkorwo na mũndũ ũyũ haha ndagĩka ĩno tũkorwo na mũtumia wakwa ndagĩka ĩno haha no ndagĩka igĩrĩ cigĩthira ndĩraheo rũgano rũngĩ tofauti. Koguo ũkona mũndũ wa kĩbaba nĩ ũkoragwo wĩna no wĩna guoya ũkoragwo wĩna guoya atĩ mũndũ ũyũ ahota kũndiga. Tondũ rĩu we ũranjĩra atĩ nginya ũngĩona thimũ ya neighbor wambagia gwĩciria ũrĩa ũkũraci mũciĩ. Na tondũ mũtumia hakuhĩ haha rĩ Nancy ta twĩre wamenyire atĩa wĩna mũrimũ wa kĩbaba? Ndagĩa mwana. Ũguo rĩa mbere wĩ kairĩtu kanini? Ndĩ kairĩtu kanini nĩ ndarwaraga mũno ũtukũ ũguo ndakwĩra ngĩtwaragwo thibitarĩ no ndiamenyaga nĩ mũrimũ wa kĩbaba. Rĩu harĩa wokire gũtwarwo thibitarĩ nĩ ha? Nĩ haha ndagĩa mwana. Wĩna ihu rĩ ta tũhe gacitorĩ gaku wĩna ihu rĩ nĩ kwa affectire nĩ warĩ na challenges nyingĩ? Wĩna ihu ndũmire ũgwĩte wĩ mũritũ? Nĩ agwage mũritũ? Kĩrĩa mekaga nĩ mariganagĩrwo mũno rĩu wahota kũmũria he kĩndũ twagũrire gũkũ nyũmba akwĩra kĩhana akanjĩra aca twagũrire rĩ rĩu nĩ makoragwo na kĩriganĩro. Nĩ makoragwo na atwanjĩra nginya he hĩndĩ we nĩ ũririkana nĩ mwaigĩte atĩ kindergarten? Kũrĩa kangohetwo na ndatigagĩrwo hau ngarora. Arabu rĩu nĩ ndatũroraga no nĩ ndagwaga mũno. Aciari makĩmenya gwĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? Magĩtiga kũrehaga. Magĩrire ciana maigua ũyũ nĩ agwaga? Magĩrire ciana makiuga matikwenda associate ciana ciao na mũndũ ũrĩa wa kĩbaba tondũ no marwario. So rĩu we mũtumia ũyũ waku ndangĩruta biacara? Tuge no arute wĩra wake no ti wĩra wa kwandĩkwo. No wĩyandĩkire we mwene? Ta tũhe story ya hĩndĩ ĩyo wendagia nguo. Hĩndĩ ĩyo ndendagia nguo nĩ ndathiaga na gũkũ Kanunga kũrũria kũndũ kũingĩ. Ũkuĩte na kĩondo? Na nĩ wacemanagia na challenges cia mũrimũ wa kĩbaba wĩ wĩra-inĩ waku? Rĩmwe nĩ ndaiguaga thiũrũra no nĩ ndathiaga handũ ngaikara thĩ. Ũguo he hĩndĩ we wacokire gũka ũgĩtuĩka aware atĩ we wĩna mũrimũ wa kĩbaba. Mũciĩ rĩ kana arata aku rĩ magũkuaga atĩa? Magũkuire atĩa? Nĩ ũrĩ arata? Yarĩa atirĩ mũrata ũrĩ wa kwamoka kana? Na rĩu rĩ wĩiguaga atĩa mũthuri ũyũ waku atirithanĩtie nawe tondũ ti andũ aingĩ mangĩkorwo no kũrathimwo nĩ Ngai? We bwana Kimani watuire atĩa itua rĩa kũrũgama na mũtumia waku? Itua ndatuire tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndakoretwo ngĩenda kũhikania na ngĩra Ngai ndenda mũtumia na hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire na challenges cia mũrimũ rĩ ngiuga ndikũmwabandon ndikũmũtiganĩria tondũ korwo nĩ ndiganĩirio rĩ I will not feel happy. Yes. Wow. Mweri wa Kameme TV nĩ rũgano rwa kĩeha no nĩ rwa gwĩkĩra hinya tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũcomoka ũndũ-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa rũgano rwa mũtumia ũyũ na mũthuri wake. Tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere kũmenya hihi andũ aya makinyũkithanĩtie atĩa na mũrimũ ũyũ wa kĩbaba. Mwirori wa Kameme TV angĩkorwo kwanyu gũtirĩ ndwari cokageria Ngai ngatho. Nĩ ũkũigua bwana Kimani nĩ tondũ wa kwenda family yake
Erirwo atĩ mathĩnje nginya ngui na wanjĩra atĩ ona nĩ warĩrĩire ho. Ndarĩire ho to nĩgetha mũtumia atĩkĩre kona kona tarĩ kĩndũ kĩũru ararĩa. Rĩu wamwĩrire nĩkĩ? Nĩ mbũri? Ndamwĩrire nĩ mbũri tũkũthĩnjĩte. Rĩu ndĩmũrehere ndikanenyeka. Na ndarigirwo kawarehe mbũri yothe. Rĩu arehire nyama irĩkũ cia ngui gũkũ? Ciarĩ cia mbaru. Wareire mbaru ĩ moko? Ndwareire mbaru? Atĩ ĩ ciana hĩndĩ ĩyo wĩna ciana cigana hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo rĩ twana rĩu rĩ gaka karĩ kanini, karĩ kanini biũ, tuna gaka kangĩ. Na mwana nĩ mũkũhe ngui? Mwana nĩ tũkũhe tondũ kwanja mũndũ cenjeria kana nĩ moka he thubu nĩgetha rĩrĩ gatikanyitwo nĩkĩ? Mwacamũrĩte nginya thubu? Ngai! Na rĩu ũrĩa wakũrĩte mũthĩnje ngui ũmũthĩ akoragwo kũ? Rĩu mwonaga Kĩambu. Ngai! We waririkana ũguo ndũiguaga rĩu mũikara na ũthĩ nĩ mũrĩaga story icio mũgatheka mũno? Ũkona rĩu ngona ũrĩa andũ makonete na desperation ya kwetha. Tondũ we nĩ desperation ya gũtwarithia mũgathĩnje ngui. Ngai! Tũndageretie kinya gũthiĩ kũrĩa ndawa cia mĩtĩ ngĩmoria ũhoro wĩ ũrigitani ngĩrwo atĩrĩrĩ makĩnjĩra ndute 30,000 na ndathire ngĩmwĩra ũrĩa ndathire kũrĩ we rĩ ngĩmwĩra mbere korwo nĩ ũkũmũhonia mũrimũ nĩ ũgũthira rĩ tendo ũcaine iratathi agreement no erugire hena agreement yagĩkate akĩrefrain ũguo ndio makoretwo makĩhenio kina nĩ andũ angĩ atĩ no mahonie mĩrimũ na ndawa cia kĩmerera. No kũringana nawe ũrĩa ũikarĩte na mũtumia ũyũ waku mũikarĩte mĩaka igana kuma rĩrĩa mwahikanirie? Mĩaka 6 kuma rĩrĩa mwahikanirie. Ũguo mĩaka 6 nĩ ũmenyete gũ cope na challenges cia? Nĩ menyete gũ cope na challenges ciothe. Nĩ menyaga hĩndĩ ĩrĩa ararwara nĩ hotaga kuona signs icio ciĩtagwo auras. Those first signs iria wonaga nĩgetha tarũ signs iria nĩgetha oke agwere nĩ signs irĩkũ mũno mũndũ angĩona tondũ tokohiye mũndũ ũgwana ũramenyaga nĩ kĩbaba? Rĩu wahota kuona aragaria maitho kũringana na gĩbaba nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ tondũ ona kĩbaba nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno no wakwamba kũragaria maitho ũguo ũkona astĩa agacoka akanjia kũinaina guoko rĩngĩ mwena ũmwe arabu ĩgakorwo generalized akaronda. Rĩu hau nĩho egũthiĩ ome rĩu. So we nĩ ũndũ wa kũmenya gũikara nake rĩ nĩ wa understandire abatiĩ gwĩkwo atĩa? Ona ciana cimwĩraga mam kaa chini. Ciana ciaku nĩ ũcibundithĩtie ũndũ wa kũhandwo? Nĩ mamenyaga mamu wao nĩ kũrĩa ararwara nĩ monaga ũrĩa arabehave ona marĩa nini mamwĩraga mam kaa chini. Tondũ nĩ ma-understandaga. Na we wokĩra warĩkia kũgwa rĩ he ũndũ ũcoka kũririkana onake? Ndũririkanaga onake? Ũguo we no ũriganĩrwo ũndũ kwa ihinda iraihu? Na rĩu njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ũyũ kũheo mwana rĩ ũndũ ũcio nĩ wa affectire growth ya mwana? Reke tuge harĩ kĩndũ arĩ hatĩka-inĩ nene mũno tondũ ndaiguaga ndagĩtarĩ akiuga ndaiguaga twĩ ambulance-inĩ ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩrĩ the situation ĩrĩa yarĩ rĩ nĩ njũru mũno. Auga the situation is NDE as the terminology augaga niĩ admitwo Kenyatta rĩ nĩguo ndoririe ndathire ngĩrora NDE medical rĩ nĩ kuga atĩa yona nĩ near death experience. Ũracokire kũnoti euma hatĩka-inĩ nene mũno. Maũndũ macio mothe rĩ ũmakuaga atĩa generally wĩ ta mũthuri na despite gũkorwo atĩ no mũtumia waku rĩ nĩ kũrĩ family ingĩ ũĩ ciĩ na situation ta ĩno ĩ gwaku hihi mwanageria gwetha ũteithio hamwe? Kwĩna family nyingĩ mũno na family ta makĩria maigana rĩmwe family iria ciĩkuo tũgeretie kũgeria gũteithia ũrĩa tũngĩnyitana nĩgetha twarie na rwario rũmwe. Twĩmbĩte ta gĩkundi we are not registered yet tũirwo nĩ mũhecimiwa twĩyũmbe ta gĩkundi nĩgetha tũhote kwaria na mũgambo ũmwe tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithĩka. Kũrĩa mwanageria gwetha ũteithio mũno nĩkũ?
nĩ twanandĩkĩra okorwo nĩ ta Kiambu County twandĩka marũa maingĩ mũno tũkamandĩkĩra tũkamera matũhe mweke twarie nao nĩgetha twarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa kĩbaba na ũrĩa warĩ CEC wa health hĩndĩ twarĩ na mũcemanio nake na tũgĩtwo magĩtwĩra atĩ matikoretwo na ũrigitani wa kĩbaba kahinda ta mĩaka 10 ũguo Kiambu Kiambu County matirĩ ũrigitani ũguo nĩkĩo we ũthiaga gwetha ũrigitani Nairobi ona rĩngĩ tũmeraga mathi o rĩrĩa tũkorwo hau kĩrĩa-inĩ kĩama-inĩ tũmeraga mathi masik ũrigitani kũrĩa Kenyatta tondũ Kiambu gũtikoretwo kĩna ũrigitani wa kĩbaba wow mwĩrore wa Kameme TV ngwĩhoka nĩ waigua rũgano kũmwe nĩ twatheka no ti gũtheka gwa kĩnyũrũri nĩ atĩ gũtirĩ itathekagwo waigua atĩ Kĩmani anerwo nginya nĩ andũ athĩnjĩre mũtumia wake ngui na makarĩa nginya na ciana ciao nĩgetha mone na maũndũ maya maumanĩte na nyota ya kũhona mũrimũ wa kĩbaba na nyota ya gũteithĩka ũndũ mangĩona mami wao ũndũ mangĩona sister yao kana mũtumia wake mwega nyota-inĩ ĩno na nĩ waigua ũrigitani wa kĩbaba mũthuri ũyũ ndawa iria ihũthĩragwo nĩ mũtumia wake nĩgetha aikare atakũgwa nĩ cia goro mũno na wĩra ũrĩa mũthuri ũyũ arutaga nĩ wĩra wa gũtindĩkana na ciĩbarũa thaa ici nĩkĩ ũreka mbere ndendagia tũmabuku no mbere ndandĩkaga ng'ano cia ngerekano ndandĩka ci videos he mũndũ ndendagĩria etagwo Mũramati but nowadays ndagũraga ũguo so mabuku na moro nĩ wokanĩgie kwagĩa ũhoro wa cukuru kũhingwo rĩu ndendagia story books na mabuku maya mangĩ ma gũthoma rĩu for now nĩkĩ ũreka for now njikarĩte ũguo no harĩa ndaigua he mũndũ wenda kũgũra ndamwenderia ũguo kahora ũguo mwĩrori wa Kameme TV nĩrenda kũhe bwana Kĩmani mweke ũyũ nĩgetha aheane namba yake ya thimũ ũngĩhota kũmũkinyĩra ũngĩhota kũrũgama nake ihinda-inĩ rĩrĩ marageria ũrĩa mangĩteithĩka marĩ andũ aingĩ nĩ waigua manyitanĩte andũ ta 100 ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũngĩtua gwĩka ndari kana ũtuĩria tũtingĩaga andũ makĩria mena mĩrimũ ya kĩbaba na to gũkũ tu Kiambu kana Central Region kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na tondũ nĩ ngũthi gwethana na mheshimiwa Maseno Ngari na Maseno Ngari thĩinĩ wa county government ya Kiambu kana bunge-inĩ ya Kiambu nĩ akoretwo agĩtindĩkana mũno na initiative ĩno ya mũrimũ wa epilepsy kana kĩbaba kuona ũrĩa mangĩteithĩka na kuona ũrĩa rũciũ rwao rũngĩũka andũ aya kĩbaba maririkanwo kana kũgĩe na mswada wa gĩthirikari ũngĩthondekwo wa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa kĩbaba ta ũrĩa arĩa angĩ maroragwo namba yaku ya thimũ ndenda ũrore harĩa nĩgetha wĩre mũndũ angĩenda gũkũhũrĩra thimũ kana mũndũ ũngĩenda gũkũrũgama nawe angĩhũthĩra namba ĩrĩkũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 14 34 32 chokera namba nĩ 0741 14 34 32 iyo niyo namba ya Kĩmani na nĩ thengiũ mũno Kĩmani na mũtumia waku nĩ gwĩtĩkĩra kũgayana rũgano rwanyu na ithuĩ nĩgetha tũhote kuona kana hihi he ũtheri ũngĩoneka thĩinĩ wa maica kana mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo na mũrimũ wa kĩbaba ona niĩ mwenyewe ndiratũire njoete mũrimũ wa kĩbaba na njĩra nditũ tondũ niĩ ndakora kana kũrĩa ndakũrĩire ndakoraga kweragwo no kũgwa nĩ egwĩka atĩa nĩ egũcoka okĩre rĩu ndenda ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ tũgethe mheshimiwa Maseno Ngari mwĩroreri wa Kameme TV thutha wa kũigua rũgano rwa kĩeha rwa ũrĩa mũrimũ wa kĩbaba ũhinyĩrĩirie mũciĩ ũyũ na ũrĩa makoretwo magereire maũndũ maingĩ na ihoya rĩao atĩ no mone tu ndawa ona korwo mekwenderio raithi ona ti kũhoya marahoya ona nĩ kũũria maroria thirikari ya Kiambu County ona kana thirikari nene ya bũrũri wa Kenya moe mũrimũ wa kĩbaba na njĩra ya nene na njĩra nditũ na makehoya atĩ ona korwo nĩ kũheo mekũheo ndawa na bei nini tũigua atĩ rũgano rũrũ ndawa ĩrĩa nini kana ya bei nini ya mũrimũ wa kĩbaba nĩ ciringi 400 oro mũthenya ũguo ũngĩgĩtana na thikũ 30 no tarĩ atĩ andũ aya tũraria nao nĩ aruti a wĩra wa kĩbarũa nĩ ũkuona ũritũ ũrĩa menaguo
no tore gukwirite ni ati ni nguthi gwetha mheshimiwa Maseno Ngari o ni MCA thiini wa bunge ya county ya Kiambu na ni umwe wikaraga thiini wa committee cia bata cia Kiambu county iria ni hamwe na ya mbeca kana finance thiini wa county ya Kiambu tumenye tondu ni oire initiative ino ni oire initiative ino ya epilepsy kana murimu wa kibaba thiini wa county ya Kiambu na rĩrĩa tũkwaragia rũgano-inĩ nĩ waigua atĩ makiria ma cases 300 irĩ thiini wa Kiambu county arĩa mageretie kũnyitana nĩgetha matware ũndũ ũyũ mbere mone ũrĩa mangĩteithĩka. Reke tũnyitanĩre na mheshimiwa Maseno Ngari tumenye atĩrĩrĩ hihi nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩigĩtwo ho kana mĩtaratara ĩrĩa ĩratemwo kana maũndũ marĩa we angĩendekithia makinyĩre kaunti ya Kiambu ona thirikari na nĩgetha andũ aya mũrimũ wa kĩbaba mateithĩke na mũrimũ wa kĩbaba ũtambũrwo no kuota mũrimũ ũmwe ũrĩa ũrahinyĩrĩria mĩciĩ itũ. Mwesh Yes. kwerwo atĩ Kwega muno. Ndiokire gũkũngetia. Karibu sana. Asante. Na thank you. Asante. Kwerwo atĩa? Gutire na uru. Ndugeithia mwiroreri wa Kiengei Live na Kameme TV. Kuma kwirigana. Muthenya munene muno tondu Kiengei Live ni roragirwo gwakwa. Koguo riu ni ndironwo kuu. Yes. Ni meroragira o thaa igiri ngoraga ihinguriirwo. Thank you Mwesh. Na thank you ni wira mwega. Na ndakugeithia we mwiroreri wa Kiengei Live na ngakena na ngakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ĩno twanyitanĩra na Muthee Kiengei niguo twarie turunge maundu meri matatu maria matuhutĩtie na me thiini witu. Na Muheshi ndiramenya thiini wa Kiambu county ni moete itemi no gatua itua ria gutindika agenda ya andu aria mena murimo wa kibaba. Hihi watuire itua ria gutindika agenda ya andu aria mena murimo wa kibaba niki? Wa mbere reke njuge atiriri Kiengei ni andu aya kibaba gutiri mundu wanjaririe no njugire ni Ngai mwenyewe wandeheire undu uyu ngathie ngakora mundu ugwite ndarora mundu ucio ngakora ni hindi agwa mundu urethuka mundu uraita kihuyu ngaigua ndugamie ngari ngeterere igue ona he handu ndakorire mundu rume hakiri kenjia kunjira yaiko ni gwitwetwite no ni nderire Ngai na ndurite ndimwirite ndukanareke ngona thina utungata-ini gicoka ngethwo ni mutumia wanjethire ana keri agima me murimu uyu ona ni ndimarehaga Kiambu thibitari ngikara uguo ngiona atiriri he undu Ngai arenda tondu ona andu aya meigua ndimatwaraga thibitari na ngakora ndiramatwara Kiambu na ndathie ngandikirwo ndawa gutiri hindi ndaheo ndawa ngenda kumenya niki ndawa ici itonekaga gicoka ngiaria na madamu ukoragwo thiini wa customer care Kiambu thibitari ngimuria andu a kibaba ni moka thibitari guku akinjira ngimira ni no nyende kuonana na andu acio koguo unjoyagire mundu wothe wa kibaba oka unjoyagire ni kwenda kwaraniria na andu ariku na andu acio no ndo riu ni njuge ni mwaka ni muthiruna ngoretwo ngicemania na andu acio ngamethera irio tugacangana uguo na andu a wendi mwega ngamagurithia ndawa na ni ngucokia ngatho tondu ihinda ria Ngai ngwiciria no rio riega na riu niguo ndoire ikinya ngianjeru kumamit ngikora ni kurwara ciana ni irwaraga athuri ni marwaraga atumia ni marwaraga ngikora murimu gutire mundu utarwaraga no ndo ria ndacokire ngikora ndakorire murimu uyu ona ithuĩ enyewe tutiagiukagia ta murimu kuma tene tuonaga tari kiundu one kana mundu ucio ri ti ta mundu wa kawaida ni ta mundu wina kirumi fulani tondu ona matiri hindi matikagirwo kia na twakorwo na andu acio matirathoma ona umuthi uyu andu a kibaba agwa ndonaga mundu wa kumurumbuia ona ingi ni matengagwo taru ona nginya atumia ni maingatitwo micii mundu amenyo ni agwaga akona uyu nanga kimurimu giake nanga wina maundu uguo ni outcast ugagikora nake muthuri ni ateo ni mutumia tondu riu mutumia nake ni aringirwo uti undu wa kawaida mundu rume uyu ni oi kana okorwo ni mwana muci ucio ukagia nginya na ndigano na mwana ucio agakorwo tita wa kirathimo thiini wa mucii ciana na ni njikite research ati Kiengei na undu ndirawika Kiambu county undu uyu ni Kenya ngima njuge kuma riria mwanjitire show mwena Gatonye
nä rekondete andå makä 600 Kenya ng'ima nacio nä arä mandä message koguo arä a matangä hå ra thimå kuga må rimå wa kä baba na percentage igå muno bå rå ri-inä wothe angĩkorwo Kiambu kwĩ wika mwĩna 300 marĩa we ona nä makä ria na rä u nä marä a njå rä arä a twanona nao nä ta 300 ũguo no rä u ta bå rå ri tondå andå aingä matikwä kwandä ka nake nä ndä reciria nä andå aingä muno na tondå Kiengei live nä tuä te matua tå twarane rå gendo rå rå nä tå gå thiä every county tondå niä nä ndä renda må gambo å yå å kinyä re må ndå wothe wa mbere twambie na society atä thä inä wa matå ra tå tiå kä tie andå aya ona tå maikaraga mateti tarä ona kwä andå mananjä ra manaingatwo kanitha tondå rä ngä nä agåaga kana mwana nä agåaga maå ndå ta mau haya okorwo andå aya å cio nä wathe tondå andå aya Kiengei andå aingä me dent nä magä ire ona mongereirwo mawathe tondå aingä nä magwa nginya ta mwaki-inä kana nä agwa mwaki-inä haya å ngä nä agwä ra moko ta rä u ona kuma hä ndä ä yo ndarä kameme na nä njå nginya rä u nä megå twarä ria må no andå arä a njiguä te makenjä ra ithuä nä twarä na må ndå witå wagå ire akä gå thwo må twe agä kua å ngä akä hä a biå agä kua yani å ngä akä gwa rå ä å ngä ang'ang'atharä ire å rä rä magakora rå cinä nä akuire nä må rimå yani nä trauma kwanja kå rä arä a mena andå acio tiga ona å rä a må rwaru arä a mena andå acio tondå nä makuagwo na kaå ndå kangä gatarä ho gatarä kega na nä waigua nä wathe tondå tarä u må ndå å gåaga rä må thuri å gåaga rä no ahote gå thiä wä ra må thenya må gima na wa mbere utarä atä ndawa itionekaga no igua niä nä ndwarä te andå makaga ndawa no må haka å gå re na ti raithi na rä u tiga icio cia 400 nä kå rä ibaba ingä advanced rä u må ndå å cio nä arahå thä ra kä ndawa cia goro na andå aya å guo wonaga makä gwa nä tondå wa kwaga ndawa the moment må ndå å yå aga ndawa no nginya arä gwa na thä inä wa kauntä ya Kiambu kana mbunge hihi wä na mswada kana kabirå kana kanyamå ratindä ka gakuona å rä a tarä u kauntä ya Kiambu yo nyene ä ngä gä a na må bango wa andå arä a mena kä baba å ndå å cio nä ndä racukuma gå tigä rä ra atä andå acio ona nä kwagä a na må thenya wao magetwo magakancwo magathomithio ndiå kana nä Kiengei kwä matarutaga andå ao nyå ndå nginya kwä andå matarutaga andå ao tondå nä onaga nä haibå na må timå yå kä tie rä u mwana å cio atå raga ahingä irwo gwä ciana itå raga ihingä irwo kwä atumia matå raga mahingä irwo ona nginya ona makaga right ta rä u andå aingä acio magåaga rä aingä ona å ngä rora na kwanyu itå ra airä tu arä a magåaga rä matakä ndahikaga waigua na mwana nä kå nyitwo kä a hinya kana rä ngä å korwo nä mwandä kä te må ndå wa wä ra agathiä å guo agacema na no wega nä kå heana mbegå no må ndå å cio rä gå korwo nä agåaga rä gå takiugä te ndakahikanie kana ndakahike na nä waigua andå aya nä wathe no matikoragwo marĩnjĩcitĩtwo thä inä wa disability yani matirä kandi ya disability atä må ndå å yå no agä na koteithio nä andå very needy na nä andå makorwo na mathä na maingä må no tondå å ona nä was tondå nä time nä moment må ndå arä gwa rä u koguo må ndå wä na må rwaru å yå nginya gå thå kå ma nä thä na må thuri må rwaru må rimå å yå nginya gå thiä wä ra nä thä na na nä arenda kwanja rä u arå me nä meihå ragia nä enda gå korwo na family ekå mä bindi nakä ta rä u he å ngä å ranjä rire atä athiaga na matatå na nä amakaga må no ndakanage kä ndawa tondå ekågwe wä ra-inä rä u rä ngä atarä ndawa rä eraga må ndå athiä skundi tondå no rä u må ndå arecia nä kå heo heo skundi no nä arona atä rä nderä kia rå athä nä arä gwa wä ra-inä å guo andå aya nä no nyende makuo ta andå me mawathe counties na thirikari nene å ndå å yå ta må rimå å rä a å ngä å rä a må rimå wa cukari wanoywo å rä a HIV yanoywo andå acio twanerwo tå mahä mbä rie kana ona å rä a tå rekä rä å horo wa covid gå tirä må ndå å tanamenya nginya mwana
undu onaguo nĩ tũkwenda andũ a mahiũkio na njĩra ĩyo tondũ me thĩinĩ witũ na twĩ nao na tũtiĩmatee tũkũmatwara kũ na especially thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ tũkũmatwara kũ na thĩinĩ wa andũ arĩa othe ndekondete onokorwo kwĩna andũ matarĩ Agĩkũyũ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ mũno Nĩkĩrĩa kĩna mũrimũ wa kĩbaba kĩrĩa kĩna mũrimũ wa Yes. kĩbaba Thank you muno Mheshimiwa Mercy, na ngwĩhoka nĩ gũkũgĩa na suluhisho ya naihenya tondũ kũrĩa guothe tũthiĩte kwĩna mĩrimũ ĩno ya kĩbaba nĩ tuonete kũhinyĩrĩka kũnene mũno kũrĩa kwĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo. Na mwĩrori wa Kameme TV nĩ tondũ wa andũ arĩa hihi mangĩenda gũkinyĩra Mheshimiwa Mercy Nũngari kana gũkinyĩra obici yake nĩgetha twanjie kuoya data ya andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa kĩbaba, angĩkorwo nĩ brother yaku, angĩkorwo nĩ sister yaku, angĩkorwo nĩ baba wanyu, maũndũ macio nĩmo marathaitĩrwo nĩ maũndũ marĩa Mercy ambĩtie. Na ũndũ nĩ mũndũ wa mwanya mũno kuona mũrimũ ũtarĩ wekĩrĩrwo, mũrimũ ũtarĩ wa kuona ũritũ, na we nĩ weyonera wona mathĩna marĩa marehagwo nĩ mũrimũ wa kĩbaba thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na mĩciĩ ya society. Mheshimiwa, tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ nĩgetha andũ arĩa mamenye ũrĩa mangĩgũkinyĩra na ũrĩa mangĩkinyĩra obici yaku na ũrĩa mangĩkinyĩra nĩgetha manjie direct kũrĩa ũramethera ũteithio, okorwo nĩ thibitarĩ ta ĩyo, akorwo nĩ counseling, andũ manjie kũmenya atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩra nĩgetha tũhũrane na mũrimũ ũyũ wa kĩbaba. Wa mbere njokie ngatho mũno Kengei Life nĩ tondũ ndĩrona ũndũ nĩ ũkuĩte mũno na rũgendo rũrũ tũgũtwarana hamwe na nĩ tũkũrũthiĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcera mĩciĩ ĩngĩ ta kũu ndĩrakwĩra mũndũ wĩna ciana igĩrĩ ta wĩ ũrĩa wĩna ciana igĩrĩ ndwaru mũrimũ ũcio nĩ tũgũcoka nginya warie na ciana iria ithukuru ũrĩa mwana agũaga nginya thukuru maũndũ ta macio nĩ tũgũthiĩ tũkĩiguaga experience nyingĩ icio cia andũ acio makoretwo na mũrimũ wa kĩbaba na tũtikũnoga nginya tũtigĩrĩre nĩ tuona andũ aya nĩ maiyũkio maiyũkio na ndawa especially ndawa nĩ cia makuhĩrĩria na oho o tũgĩthiangaga nĩ tũgũkorwo na specialist makorwo magĩtara andũ aya ũrĩa mangĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩcaria ona nĩ disability matwĩre andũ aya nĩkĩ kana nĩkĩ matakoragwo maqualifyĩte gũkorwo mena wathe na ithuĩ nĩ tũrona mena kĩ mena mawathe na oho ta Kengei Life no igua nĩ andũ mena mathĩna maingĩ mũno ta rĩu nĩ wona ũrĩa ihinda rĩrĩ rĩa covid ũrĩa andũ mena mathĩna andũ aya nĩ ahũtu mũno kwoguo no twĩre nginya andũ a wendi mwega matũhe irio mangĩhota kũmahe irio kana no kanyamũ karĩa mũndũ agĩkorwo nako ona kana kũmagũrĩra ndawa ta rĩu mũciĩ ũcio tuma nĩ wakĩona thĩna ũrĩa andũ acio reke ngwĩre makorwo na mathĩna Kengei mũthuri ta ũcio no igua thiĩ kĩbarũa ndangĩkorwo meciria make me hau ekwĩria na mũtumia wakwa nĩ agũire rĩu mũtumia ũcio ũmwe hĩndĩ endagia tũindo ũguo kũrũria mũthuri onire amwĩre atige tondũ mũtumia ũrĩ gwaĩne hoya rĩu no ũkorwo nĩ ta ithuĩ atumia mũgwĩre wa mũtumia ndũĩ no ũrĩ kuoya ndũĩ no ũrĩ gũcokania nguo yani nĩ mũrimũ wĩ thoni mũno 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 na nĩ mũrimũ andũ magĩrĩire gũtĩkĩrwo kĩa mũno ona mũndũrũme rĩu we mũthuri tũrĩcerera na haha hetagwo atĩa na haha gĩcagi kĩna haha bypass Gĩthogoro mũthuri tũrĩcerera mũthuri ũcio onirwo handũ agĩtĩrwo ndetirwo tũngĩrĩ ũrĩa wamuoire amũtware thibitarĩ Kiambu ndaiguire tha nyingĩ mũno mũthuri ũcio nĩ agwĩrĩire kũ agwĩrĩire Wangigĩ na athiaga gwetha wĩra wa Mũjengo no ndarĩ ndawa ngĩcoka gũthiĩ rĩ ndarĩ mũtumia no ena ciana imũrorete igũrũ ndũrona nĩ andũ very needy nĩ andũ mena bata marenda kũrorwo nona nĩ agũaga ena mathĩna nĩ arenda gwetha ndarenda kũhoya rĩu andũ aingĩ ona nĩ mararagĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoragwo namo ũguo no twende andũ a wendi mwega andũ a tũmaiyũkie na nĩ tũkorwo tũkĩmera harĩa tũgũcemania mũndũ arehe mũtu wake matũhe irio we nĩ ũkũmenya ũrĩa tũgwĩtia irio tũkamahe irio na ũrĩa mekũhota kũmagũrĩra ndawa makamahota kũmagũrĩra ndawa nayo thirikari nene na ya matũra andũ aya mahiũkio na nĩ ngũkorwo ngĩaria na nĩ ngũkorwo ngĩethana na CC wa gwitũ wa health nĩguo anjĩre ũrĩa tũngĩka tũtigĩrĩre andũ aya aitũ nĩ mateithĩka
Thank you mheshimiwa, ndendo heana namba yaku ya thimu nigetha mundu ngenda gukinyira kana akinyira office yaku nigetha andu mena murimu wa kibaba kwa mucii riu mamenye ni monete mundu wa kumayukia nigetha monerwo gacira. Haya, namba ya wabici ni 0720 21 69 96. Namba ya wabici ni 0720 21 69 96. Waranirie na tukorwo please mureke tuoye horo ucio wa kibaba ketuhe andu aya priority yo na please ugatwira wi wa county iriku tondu turenda guthiururuka bururi wothe. Mwiroreri wa Kameme TV nginya hu twakinya ni ngwenda gucokia ngatho ni unyitaniri waku na uteithio uria uteithĩtie andũ arĩa mena kĩbaba o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ici cia andũ arĩa mena kĩbaba na gũtambũra mũrimũ ũyũ tomwe warĩa ũhinyĩrĩirie mĩciĩ mĩingĩ na gwata andũ aingĩ. O nginyagia mũthenya wa rũciũ Sunday haha thaa 2 twĩna Papasi Mũbenje tabarĩra-inĩ ya Kengei Live tũgĩkwegeka gũkwendera ũtukũ mwega wĩna kĩrathimo na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega.